kwa mothe Ngai wakwa haleluya Ngai wakwa matuko kwa mothe Ngai wakwa haleluya Ngai wakwa Ngai wakwa matuko kwa mothe haleluya kwa mothe Ngai wakwa haleluya tukoma kwa mothe haleluya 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 matukoma kwa mothe haleluya haleluya amen. Bwana asifiwe. Kanitha mwathani arogocwo. Muriega rucini ikarai thi. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo nitwaguteya muno nitwakwambararia rucini ruru rwa umuthi ni tondu wa gutuhe muoyo ona gutuhe mweke wa gukorwo kigongona-ini giki nigetha tukwambararie na tugutiye twaguthaitha nigetha wikaranie hamwe na ithue tukirire mehia maitu maria tuhitie tukimenyaga na tutekumenya noreke ngoro citu ikwende na igwitigire tuiguire tha mwathani ona tutuge ni tondu wa tha ciaku thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Gucukura kwa ngwataniro ria theru karatathi namba 770 ithe witu we iguru ritwa riaku ni ria murwo thamaki waku uke uria wendete we ni wikagwo guku thi uria wikagwo ku iguru tuheo muthirio citu cia gutuigana no tuhere mehia maitu oturaithio tuhagira ria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no kuhonokia utuhonokagie uruini amen. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we na mumeririria mao mothe ni mamenyetwo niwe na ninge gutiri undu oro no mwe wa hitho utoi theria meciria ma ngoro citu na undu wa wikira roho waku mutheru thiini wacio nigetha tukwendage kuna na tugocage ritwa riaku ria muri otoria twagirirwo ni gwika ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ni guthoma maathani twitikire turicokaniria haria kianda ithuothe. Ngai ni aririe mohoro maya akiuga atiri nie nie mwathani Ngai waku ndukanagie na ngai ingitiganie ndukanethondekere muhianano mwacuhie kana muhianire wa kindu o giothe gikuria iguru kana wa kindu giguku thi kana wa kindu ki mai-ini maria me muhuro wa thi ndukanacinamĩrĩre kana ucihoe nigukorwo nie Jehova Ngai waku ndi Ngai wi wiru ngakinyiria ciana waganu wa maithe nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana rwa andu aria mathuire na ngaiguira andu ngiri na ngiri tha aria manyendete na makaigua maathani makwa. Ndukanagwete ritwa ria Jehova Ngai waku na itheru ni undu Jehova ndakoiga ati mundu ndehitie uria gwetaga ritwa riake na itheru. Ririkanaga muthenya wa thabato wa murage rutaga wira mithenya 6 ugeka maundu maku mothe no muthenya wa 7 ni thabato ya Jehova Ngai waku muthenya ucio ndukanarute wira ona uriku we mwene kana muruguo kana mwariguo kana ndungata yaku ya mundu murume kana ya mundu muka kana uhiu waku kana mugeni uria igwaku mucii nigukorwo Jehova ni ombire iguru na thi ona iria riria inene na indo ciothe irire kuo mithenya 6 akihuruka muthenya wa 7 ni undu ucio Jehova akirathima muthenya ucio wa thabato akiwamura tia thoguo na nyukwa niguo matuko maku maingihe magutura bururi uria uhetwo ni Jehova Ngai waku ndukanoragane ndukanatharanie ndukanaiye ndukanaigirire mundu uria ungi kigenyo ndukanacumikire nyumba ya mundu uria ungi ndukanacumikire muka wa mundu uria ungi kana ucumikire ndungata yake ya mundu murume kana ya mundu muka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kindu giake giothe. Mwathani tuiguire tha na wandike maathani maya ngoro-ini twaguthaitha. Tuthomerwo thara ya muthenya na ithomo na injiri irumirire. Muthi ni muthenya wa kiumia wa 14 thutha wa utatu tuhoe. Ngai mwene hinya wothe na uturaga hingo ciothe utuongerere uhoro uria wa gukwihoka na uria wa kwirigirira maundu maku ona wa kwendana
na ningĩ ũtũme twende maũndũ marĩa ũtwathĩte nĩgetha tuone marĩa ũtwĩrĩire, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Na ithomo thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Ngai thĩinĩ wa Joshua 1 kwanjia hau mũhari wa mbere. Ibuku rĩa Joshua kwanjĩrĩria mũrango wa mbere kwanjia hau mũhari wa mbere. Na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ Musa ndungata ya Jehova arĩkia gũkua, Jehova akĩaria na Joshua wa Nuni, ũrĩa watungatagĩra Musa, akĩmwĩra atĩrĩ, Musa ndungata yakwa nĩ akuĩte. Tondũ ũcio rĩu gĩũkĩre ũringe rũĩ rũrũ rwa Jorodani, we mwene ona andũ aya othe, mũthiĩ mũkinye bũrũri ũrĩa ngũmahe, o ũcio ngũhe ciana cia Isiraeli. Na rĩrĩ, handũ o hothe harĩa mũgakinya na ikinya rĩa magũrũ manyu, hau nĩ ndamũhe, o ta ũrĩa nderire Musa. Nakuo kũndũ kũrĩa mĩhaka yanyu ĩgakinya nĩ kuuma werũ-inĩ o nginya kũu Lebanon, o na kuuma rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Farati, bũrũri wothe wa Ahiti, o nginya iria-inĩ rĩrĩa inene mwena ũrĩa riũa rĩthũagĩra. Gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkahota gwĩtiria matukũ mothe ma muoyo waku, o ta ũrĩa ũhoro witũ na Musa watariĩ, o ũguo noguo ũhoro witũ nawe ũgaikara. Ndigagũtigĩrĩra kana ndigane nawe, gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, nĩgũkorwo nĩwe ũgatũma andũ aya magae bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao na mwĩhĩtwo atĩ nĩngamahe. No rĩrĩ, wegĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa watho ũtari ũrĩa Musa ndungata yakwa agwathire wĩkage. Ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho, ũtige nĩ getha ũgĩage na ũgĩ maũndũ-inĩ maku o handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario na kanua gaku, no makĩria nĩ ũgeciragia mohoro macio mũthenya ona ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka o ta ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Nĩgũkorwo weka ũguo, mĩthiĩre yaku nĩ ĩgatũma ũgacĩre, ona ningĩ nĩ ũkagĩaga na ũgĩ maũndũ-inĩ maku. Githĩ ti niĩ ngwathĩte? Wegĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ndũkanetigĩre ona kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku hamwe nawe handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrũgame na igũrũ tũthome ũhoro mwega wa ũhonokio witũ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injili ya Luka mũrango wa 16 tũgĩthoma kuma mũhari wa mbere. Injili ya Luka mũrango wa 16 tukiambĩrĩria o hau mũhari wa mbere, nĩ karatathi 1000 na 1191. Luke chapter number 16. Nake agĩcoka akĩra arutwo ake atĩrĩ, nĩ kwarĩ mũndũ warĩ gĩtonga, nake arĩ na mũrori wa indo ciake. Ũcio nake agĩthitakwo kũrĩ we atĩ nĩaitangaga indo ciake. Akĩmwĩta akĩmũũria atĩrĩ, ũhoro ũcio waku njiguĩte nĩ atĩa? Ta he ũhoro wa wĩra ũcio ndakũheire, nĩgũkorwo ndũngĩhota gũikara ũkĩroraga indo ciakwa. Nake mũrori ũcio wa indo akĩũria atĩrĩ, ngũgĩka atĩa?
kuona atĩ mwathani wakwa nĩ ekũnduta wĩra-inĩ wa kũrora indo. Ndirĩ na hinya wa kũrĩma, na ingĩhoya mbia kũrĩ andũ ndaconoka. Ĩndĩ nĩ ndamenya ũrĩa ngwĩka, nĩgetha rĩrĩa ngarutwo wĩra-inĩ wa kũrora indo, andũ makanyamũkĩra njikarage kwao. Agĩgĩta andũ arĩa marĩ na thirĩ wa mwathani wake moke, o mũndũ. Akĩũria wa mbere atĩrĩ, "Wee-rĩ, wĩna thirĩ ũigana atĩa wa mwathi wakwa?" Nake akĩmwĩra atĩrĩ, "Nĩ wa marebe 200 ma maguta." Nake akĩmwĩra atĩrĩ, "Oya marũa maku ma thirĩ, ũikare thĩ narua, wandĩke atĩ nĩ 100." Agĩcoka akĩũria mũndũ ũngĩ atĩrĩ, "Nawe-rĩ, thirĩ waku ũigana atĩa?" Nake akiuga atĩrĩ, "Nĩ wa makũnia 100 ma ngano." Nake akĩmwĩra atĩrĩ, "Oya marũa maku ma thirĩ, wandĩke atĩ nĩ makũnia 80." Nake mwathani wake akĩgatha mũrori indo ũcio mũũru nĩ ũndũ wa ũguo ekire na ũũgĩ, nĩ gũkorwo andũ arĩa marĩ a mahinda maya mena ũũgĩ o rũciaro-inĩ rwao gũkĩra andũ arĩa a ũtheri. Niĩ na niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, tumagai ndũgũ na andũ na ũtonga ũrĩa ũtarĩ wa ũhinga, nĩgetha wathira-rĩ, makamwamũkĩra mũikarage cikaro-inĩ iria igatũũra tene na tene. Mũndũ wa kwĩhokeka na indo nyinyi mũno, ũcio ehokeka na iria nyingĩ onacio. Nake ũrĩa ũtarĩ wa kwĩhokeka na indo nyinyi mũno, ũcio ndangĩkĩhokekeka ona iria nyingĩ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, mũngĩkorwo nĩ mwĩhokekete na ũtonga ũrĩa ũtarĩ wa ũhinga, nĩ ũngĩkĩmwĩhoka na ũtonga ũrĩa wa ma atĩa? Nĩ gũkorwo na ningĩ mũngĩkorwo mũtehokete na indo cia mũndũ ũngĩ, nũũ ũngĩmũne iria cianyu inyuĩ ene? Gũtirĩ ndungata ĩngĩtungatĩra athani erĩ, nĩ ũndũ no kinya ĩthũũre ũmwe yende ũrĩa ũngĩ, kana ĩiguithanie na ũmwe ĩnyarare ũrĩa ũngĩ. Mũtingĩhota gũtungatĩra Ngai na ũtonga. Injiri no irathiĩ na mbere tũrũgamĩte ũguo. Karatathi ka namba 73 tumbũre ciugo iria twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, nĩ witũ mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, Mũrũ wa Ngai, waciarirwo nĩ wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩĩrĩ na mĩĩrĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ rũmĩrĩire wa thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mwĩrĩ wĩtagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nyũmbĩrĩre ya Pontio Pilato, akĩnyariirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na nĩoigire gĩkũngũ-inĩ kũrĩa kwa Ithe witũ, nake nĩagacooka hamwe na aciari arĩa memuoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turagĩrio na agakobocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Katholiko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩnjetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe nĩguo mone mawĩra manyu mega, nao magocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ nĩngwenda kũhe kwaya nĩgetha present rwĩmbo rũmwe. Kwaya ĩgĩikara thĩ, praise team mũke mũtũtongorie na nyĩmbo igĩrĩ.
na rwimbo rwa mahoya. Kanitha mwathani agocwo, kei turugame tugoce mwathani. Turainera Ngai ore muoyo, turainera Ngai ore muoyo, turainera Ngai ore muoyo. Hallelujah, Jesu Kristo. Turainera Ngai ore muoyo, turainera Ngai ore muoyo. Jesu Kristo. Hallelujah, Jesu Kristo. Hallelujah, Jesu Kristo. Hallelujah, Jesu Kristo. Hallelujah, Jesu Kristo. Turagosha Ngai ore muoyo, Turagosha Ngai ore muoyo, turagosha Ngai ore muoyo. Hallelujah, Jesu Kristo. Hallelujah, Jesu Kristo. Hallelujah, Jesu Kristo. Hallelujah, Jesu Kristo. Hallelujah, Jesu Kristo.
tanagio na uide wa mwaro maito Ukiria utoke tanagio na uide wa mwaro Nakugosa idariria mure maite matana Nakugosa idariria mure maite matana Ukiria utoke tanagio na uide wa mwaro Ukiria utoke tanagio na uide wa mwaro Nakugosa idariria mure maite matana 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 Kwa Jesu itone ataneta Wahete moko na igoro Magoro tukinyereirie Uje ijiri tutari na guoya Betagwo Nikodemu Yathire kwi Jesu tukwa Akimwarabi Maundu maria wikaga Ni matumenyithitie Ati we umite kwi Ngai Ni campaign ĩrĩa twĩnayo Yakuga Jesu itonete Twete moko na igũrũ Magũrũ tũkinyĩrĩirie Tuje ijiri tutari na guoya Ũraria na Mwathani Nĩ mũthuri mũtumia Mwanake mũirĩtu Ĩndĩ ciarwo rĩngĩgarũrũka Nĩgetha ũkagaĩrwo Ĩndĩ campaign ĩrĩa twĩnayo Yakuga Jesu itonete Twete moko na igũrũ Magũrũ tũkinyĩrĩirie Tuje ijiri tutari na guoya Amen. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitetwo me mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩra nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩore mũtũkenie hai mũtae Ngai witũ hai mũtae ũrĩa tarĩ Ngai witũ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake tũngĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo Ngai mũtae Ngai witũ Ngai mũtae ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũ
gũtirĩ na igai rĩa ũkombo kaĩ mũtaĩ Ngai witũ mũtima kaĩ mũtaĩ ũrĩa tariĩ Ngai witũ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ thoko kaĩ mũtaĩ Ngai witũ mũtima ĩma kaĩ mũtaĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. ti-itherũ Ngai ithe witũ ithuĩ nĩ tũkũĩ tondũ nĩ ũtũhotithirie mũthenya tuone mũthenya wa ũmũthĩ. We Ngai akĩrĩ we ũtũmaga gũkĩe gũtuke, nĩwe ũtũmaga kũgĩe riũa ona nowe ũtũmaga kũgĩe mbura. Magegania maku Ngai marĩa tuonaga gũkũ thĩ nĩwe wekire, na nĩkĩo tũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtuhorete kuma ũkombo-inĩ wa mĩthemba na mĩthemba. Tũgakũmenya we nĩwe ithe witũ na tũgũtũra tũrĩ aku. Amũkĩra ngumo na ũgooci kũrĩ ithuĩ kuma kũrĩ ithuĩ Ngai, nĩ tondũ wa gũtũhotithia mũthenya wa mũthĩ tũke nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, tũkĩmenyaga kwĩna aingĩ mũno makwendaga Ngai na matingĩhota. Ona amwe Ngai ithe witũ marerirĩria ũrĩa mangĩhota gũkorwo mena andũ arĩa marakũgoca matingĩhota Ngai. Angĩ makauga rĩrĩa mangiuma hatĩka-inĩ ta ĩyo Ngai magatũra marĩ aku. Na nĩkĩo ithe witũ ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku tũkwambararia rĩtwa rĩaku twĩkũgoca. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma kũrĩ ithuĩ Ngai, nĩgetha twĩtĩkĩre Ngai twĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha nĩ tũkũhera mehia maitũ ma mĩhĩrĩga yothe na ma mĩthemba yothe Jehova. Amu tũngĩrũgama tuge tũtirĩ na mehia ũhoro wa ma no wage thĩinĩ witũ. Tũrekere kũna Ngai ithe witũ, na ũgĩtũrekera na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, na ithuĩ tũhote kũrekera arĩa othe manatwĩhĩria. Nĩma twanehia na twanehĩrio Ngai, teithagia ngoro citũ kũrekanĩra Ngai, nĩgetha nawe ũgatũrekagĩra kũna. Twambararia rĩtwa rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ, twĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ watũheire wa magegania wa Kenya. Watũigire wĩna gĩtũmi kĩiganu Ngai tũkũgocage twĩ bũrũri ũyũ na tuonanagie riri waku. Tũteithagie gwĩka ũguo hĩndĩ ciothe Mũrungu ũtũũraga muoyo. Tũtikanaconokere rĩtwa rĩaku hĩndĩ ĩrĩa tũkumagara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ matũra-inĩ matiganĩte Ngai, tondũ nĩkĩo watũmbire. Tũkaragia kiugo gĩaku twĩna ũcamba, ona ithe witũ tũgakũgocaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, na tũkonanagia tũrĩ aku Ngai. Nĩkĩo ithe witũ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ. Nĩ wega nĩ tondũ ona kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ Ngai, nĩ twĩharĩirie Ngai atĩ nĩ tũkagĩa na ithurano, na ithurano icio nĩ twathuranire na irio ciĩ thutha witũ Jehova. Ona kwĩna thirikari ĩrĩa Ngai ithe witũ ĩgwathana Ngai ithe witũ. Twahoera thirikari o hinya, tũkĩhoera president na mũnini wake Ngai na arĩa me ũtongoria-inĩ itĩ itiganĩte Jehova. Matongoria bũrũri ũyũ magwĩtigĩrĩte Ngai ithe witũ, na ũmahe hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we na mamenye kiugo gĩaku nama. Nĩkĩo Ngai ithe twakũneana bũrũri ũyũ, na kũrĩa kũngĩ Ngai tũkĩririkana bũrũri ũyũ Ngai kwĩna kũngĩ kwĩna ng'aragu mũno, kũrĩa gũterĩga kura Ngai andũ manyotete na makahũta. Ithe witũ ringwo nĩ tha ũkinyarie hinya waku kũu, nĩgetha ithe witũ na ithuĩ twĩ gũkũ Jehova, ona hinda-inĩ rĩrĩ na ithuĩ twĩhĩrie no Ngai maũndũ maritũhĩte. Ithe witũ nĩ tondũ wa indo kuongererwo mũthenya, we nĩwe Ngai witũ na nĩwe mũheani, na nĩ tũĩ no ũgũtũhe Jehova mũtũũra muoyo. Tũkĩneana bamĩrĩ ici igĩe na hinya kũna, na ithe witũ rĩrĩa maũndũ maritũha rĩmwe bamĩrĩ nĩ igĩaga na moritũ, twahoya ithe witũ bamĩrĩ inyitane athuri na atumia arĩa ũrathimĩte, nĩgetha rĩrĩa magwĩta me hamwe Ngai ũkarehe kĩrathimo na ũkaigua kũhoya kwao. Kũgĩe thayũ Jehova tondũ Jesũ Kristo nĩwe mũnene wa thayũ.
ithe witũ nĩgetha ahote kũheana thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Ciana iria ithe witũ rathimanĩte na cia aciari aya mahoyagĩra o mũthenya, ithe witũ ndũkanae kũigua ihoya rĩa aciari aya Ngai, nĩ tondũ nĩ wamarathimire Mũrungu ũtũũraga muoyo. Na ciana citũ iria ingĩkorwo ciumĩte njĩra ya ũhoro waku, ũcikũrũkĩrie hinya waku na ũciarĩrie, tondũ ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ. Kũrĩa ithe witũ marĩ Ngai ithe witũ, amwe nĩ maragĩria aciari ao wega Ngai, ona matirĩ ngarari Jehova mũtũũra muoyo, no gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire Ngai makorĩra njĩra-inĩ. We nowe Ngai ithe witũ ũngĩhota, tondũ tũtingĩhota gwathana na hinya witũ. Tũma twatie ciana icio thamaki-inĩ waku, arĩa mahĩngĩcĩtwo Ngai nĩ maũndũ ma thĩ, makauma njĩra-inĩ yaku Ngai na makanjia ũhoro wa kũnyua mũno, makerigwo Baba. Ithe witũ marogĩa hinya waku, mamenye we nĩwe ũnyotoraga nyota ĩrĩa yothe Ngai ĩngĩnyotia mũndũ wa thĩ. Twametio thamaki-inĩ waku Ngai ithe witũ mũtũũra muoyo, ũmagarũre Ngai ithe witũ, tondũ ti ũru Ngai na nĩ atheki, nĩkĩo twametia nyũmba-inĩ yaku Ngai mũtũũra muoyo. Hamwe na macio Ngai ithe witũ na ciana iria ingĩ irahingire cukuru, amwe nĩ mahingaga cukuru makahĩngĩcĩka nĩ mũtũũrĩre, twametio thamaki-inĩ Ngai waku, twahoya magitĩre na hinya waku. Ona tũrĩ aciari tũkĩmahĩta Ngai, nĩ tũbatarĩte nĩ hinya waku Ngai. Na hĩndĩ ĩno Ngai ithe witũ me cukuru na meteire gũcoka cukuru kiumia gĩkĩ kĩngĩ, aciari arĩa Ngai maracaya nĩ tondũ wa kũrĩha mbeca cia cukuru, we nĩwe mũheani Ngai ithe witũ. Twahoera aciari magĩe na hinya na ũhingũre njĩra ciaku, nĩgetha ciana igĩcoka cukuru Ngai ithe witũ matikaya gũcokithagio Ngai. Nĩkĩo twaneana ciana icio citũ ciothe ũcigitĩrĩte Mũrungu ũtũũraga muoyo. Ithe witũ hamwe na macio rathima bũrũri ũyũ witũ wothe, andũ maende magĩe kwendana othe, tondũ ithuĩ watũmbire twĩ mũhianĩre waku. Ithe witũ tũkĩririkana bũrũri, twaririkana kanitha waku ũrĩa wegũrĩire na thakame ya Mũrungu Jesũ Kristo. Ithe witũ kanitha waku ũgĩe na hinya na ũkarũgamaga na mahĩndĩ ciothe. Ithe witũ nĩ wega, nĩ tondũ arĩa wĩtĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta matungatage. Tũkĩhoera bishop wothe Ngai ithe witũ, tũkĩririkana mũbishop mũnene witũ wa province ithe witũ amwe na moko-inĩ maku. Ithe witũ mũtongoragie hĩndĩ ciothe na ũmũheage wega waku Ngai. Nĩ tũkũririkana bishop witũ wa Dawson Mount Kenya South, Right Reverend Charles Mũturi, Mũrungu ũtũũraga muoyo, onake Ngai agĩtungata diocese ĩno, mũhe hinya waku. Twahoera atungatĩri othe Mũrungu ũtũũraga muoyo na parish ciao ciothe ithe witũ iria matungataga, matingĩhota na hinya wao ithe witũ, nowe wamahotithia Ngai ithe witũ, nĩ mekũhota kũrũgamia bamĩrĩ ciao wega o ũndũ ũmwe na kanitha waku. Twakĩmaneana othe moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩa mateithanagia na atungatĩri, leaders na evangelist Mwathani, na athuri a kanitha othe twamarikana ũthamaki-inĩ waku, makĩrora wĩra wa kanitha Ngai nao maroragĩre mĩciĩ yao. Ũmahotanagĩre Ngai nĩgetha ĩrĩa mekũrorwo makoneka gũtungatĩra Ngai ti gwatũ. Nĩkĩo twaneana kanitha waku wothe, na ithe witũ tũririkane na hinya waku. Weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Mũrungu ũtũũraga muoyo. Marĩa tũbatarĩte Ngai rĩ, na tũtinahota kũmagwetera ihinda-inĩ rĩrĩ, tũheane na macio twahoya, na tũhoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrungu Jesũ Kristo Mwathani witũ. Igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ wega, nĩ tondũ wa hau twakinya mahinda maya nĩ ngwĩta secretary nĩgetha atwĩre maũndũ marĩa marĩ mbere, na mahinda mau ũrĩa wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho cia mũthemba wothe twĩharĩrĩrie nĩgetha tũke thutha wa secretary. Mwathani akumio urega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona ndĩ mwega, Jesu nyathiĩte akĩnjĩkaga wega na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njoe kahinda gaka on behalf ya PCC
na mutungatiri witu ndimunyite ogeni na twi hamwe ta St Mark's Mukui no twende kumenya kana twina ageni matugeneire umuthi nigetha tumanyite ogeni wikorwo wi hau. Okay. Wikorwo wi mugeni ucerete kanitha-ini wa Mukui no twende gukumenya urugame tutwike gukunyita ogeni. Twina ageni mari hau na ni ageni aingi turi arathime kwaya tondu ageni atutie mageithio momwe ni nyu mukuma welcome kwaya. Thank you kwaya. Umuthi toria murona turi na githomo kia Holy Communion kiria gikoragwo gi Sunday ya gatatu o mweri tugakiharagiria Sunday ya gatatu ni tondu wa githomo kiu kia ushirika. Kiumia giki giguka ya fourth Sunday ni tugakorwo tugi celebrate birthdays ciara maciarirwo mweri wa September makiharirie. O kiumia kiu giguka youth ni magakorwo na service ya gucenjia ritwa iretwo rebranding Sunday na rebranding Sunday no igakorwo services ciciere tugagiuka nigetha youth igituika ya gucenjia tukione uria service igagikorwo ihana turathimaniriyo hamwe na youth. Mothers Union Fellowship igakorwo kuria Nazareth kwa Paulo wa Shaga kana gwa Sauro kwa Masharia ithuothe ni twi wa Masharia kuu nikuo tugathoma muthenya wa Jumatano atumia kwambiriria thaa 9. Mothers Union nirari na ciamuro cirari 3 aria maramurirwo ni marorio muthenya wa Wednesday rucini thaa 2:30 magakorwo me kuria St John Karura nigetha magatwika guthoma hamwe na matwika kuheo certificates ciao. Twina cell fellowships Jerusalem matithie thutha wa githomo. Nao Judea aikaria Judea ninyu mugakorwo na githomo kia mweri 2 mweri wa 10 na ni tondu ogwo mutwike agutithia nigetha mwambiririe kwihariria. Turi na bahasha iria tureta Walk a Mile with the Bishop Second Initiative. Bahasha icio ni ndirona ci haria ni muronererio na bahasha eno ena indo 3. Hari na bahasha hari na gakandi karoka na mahoya gatari ogwo na hari na kaindo kangi ka bookmark gathaka ke bahasha inio ka bookmark ni gakuba bookmark reke dio gweta ka bookmark ni bookmark thaka muno. Bookmark eo ni yaku woya bahasha na ni tuwe gitumi kia bahasha eno. Bishofu na ithue athomi a Mount Kenya South turi na wira munene wa gwaka cathedral ni twarirwo haha ati cathedral ria turathia kuria St James ni atwikire ya guthario ethi na ni cathedral ingi turaka njeru ni nie nawe tutwike gwaka ki cathedral. Bishofu nyaraturia tutwike kuheana ngiri na bahasha eno no ria kuhota kuheana makiria atwike wa gwika uguo na turaringiririo turi othe ugikorwo hau mo Christian na nduri uroya bahasha yaku twaheirwo tugitarwo congregation itu mundu bahasha yake na ni tugacokia bahasha icio
nĩ tũgĩtuĩke a kuoya bahasha icio, mũndũ no arehage gĩcunjĩ gĩake o kahora o kahora, na mahoya wandĩke wĩkĩre bahasha-inĩ, no mbeca ũgakĩneana kũrĩ arĩa maroya. Nĩ ndĩrona George, nĩ ndĩrona People's Warden harĩa, mũtuĩke kwaranĩria nao muoe bahasha icio. Harĩ na imenyithia ingĩ tũgũcithoma ta ũrĩa citariĩ. Nĩ tũretwo harambĩ nĩ family ya Mr. and Mrs. Bogwa Ngoye nĩ tondũ wa mwana wao baby Goriet ũrĩa wĩna thĩna wa kũigua, nĩ agatuĩka wa gũkorwo agĩkĩrwo hearing aid ĩretwo cochlear implant. Ĩno ya kana gaka ĩra cost mirioni 2,600,000, na nĩ matwĩtĩte harambĩ ĩrĩa ĩgakorwo mweri 2 kũrĩa kanitha-inĩ wa St. John Catholic Church, tũgĩtuĩke kũnyitanĩra na family ĩyo na kũmĩhoera nĩgetha magĩtuĩke kuona kĩgĩna kĩu na kana kau gatuĩke ga gũteithĩka. Kũrĩ na imenyithia cia ikuũ na nĩ nyingĩ, ngwenda mũthikĩrĩrie nĩgetha harĩa ũgĩkorwo ũkĩhutio kana ona tũtuĩke kũhoera family ici. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Moses Gacero Kahĩndĩ kĩrĩa kĩonekire mweri 14 mweri ũyũ tũrĩ. Kwao mũciĩ nĩ kũrĩa Njoro, no macakaya nĩ marekwo Rwĩno na Njoro Mũcatha. Macakaya marekwo Rwĩno na Njoro Mũcatha. Na ũmũthĩ nĩ maratũrĩte nyitanĩre na gĩthomo kĩa macakaya kũrĩa Rwĩno hakuhĩ na St. Anne's Catholic Church Wagunyu Road thaa 9. Igongona rĩa mathiko nĩ mweri 13 mũthenya wa Juma gwake mũciĩ Njoro kwambĩrĩria thaa 5. Family ya Mr. and Mrs. Stephen Njoroge kana Babo B nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao Dorcas Wangari wa Mũiri kĩrĩa kĩonekire mweri 14 mweri wa 9. Macakaya nĩ marekwo kũrĩa mũciĩ Karura hakuhĩ na matuka-inĩ kwa wa Kĩng'ang'i. No mũthĩ nĩ maroria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kũu kwa mũciĩ Karura matuka-inĩ kana kwa Kĩng'ang'i. Mathiko namo magakorwo kwao mũciĩ kũrĩa Ol Karao itũra rĩretwo Captain kũrĩa Sarien Scheme mũthenya wa Juma mweri 23. Harĩ na gĩkuũ kĩngĩ nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eunice Njoki Kamau nĩ family yao ya Edward Kamau Njoroge. Family ya mũtigaire Edward Kamau Njoroge kana Mwaganu nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Joyce Njoki Kamau kana maitũ wa Njohi kĩrĩa kĩonekire mathiko magakorwo mweri 19 nĩ rũciũ, na service ya mathiko ĩgakorwo St. James Kĩinĩkĩ kwambĩrĩria thaa 5, na thutha ũcio atuĩke wa kũhurũkio kwake mũciĩ. Ũmũthĩ nĩ maroria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya thaa 9 kwao mũciĩ. Harĩ na message ĩngĩ ya kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Family ya mũtigaire Jane Wanjikũ Thuo kana Waga Thithi nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Jane Wanjikũ Thuo kana Waga Thithi kĩrĩa kĩonekire mweri 13 mweri wa 9 thibitarĩ-inĩ wa Kijabi Mission Hospital. Nĩ maroria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao mũciĩ Mũkũi kwambĩrĩria thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ mweri 20 mũthenya wa Jumaine gwake mũciĩ Mũkũi. Kĩa mũico na tikio kĩnyinyi mũno, family ya Paul wa Shaga kana Sauro nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Patrick wa Ĩrĩ kĩrĩa kĩronekire mũthenya wa ira kũrĩa Kiambu Hospital thutha wa ndwari nyinyi. Mwanake ũyũ ũkuĩte nĩ mwanake wa Macharia nĩ tũmũĩ, wa Macharia ona nĩ tũĩ nĩ mũrwaru na nyatigĩtwo nĩ mwana wake ũcio gwĩtwo Patrick wa Ĩrĩ, na nĩ maroria mũthĩ tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya
turirikane wa macaria na mahoya tutuike a kumanyitirira ona gutuika a guthie kunyitanira nao hindi no maracakaya gikuo kia mwana wao. Hari na marua me haha ugikorwo marua ni makunyukuira thutha wa githomo. Peter Gitwaria Kongo na Leonard Jega Thairo. Leonard Jega Thairo na haimana mangĩ haha ma mũndũ ũretwo Sarah Wanjiru Mbũgua. Sarah Wanjiru Mbũgua na nĩ tondũ wa ageni rĩtwa nĩ Anne Wanjikũ wa Njoroge na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Mũrathimo. Rekei tu appreciate secretary muhurire karuhu. Ina mo mahinda maya nĩ mega arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho o yothe mwĩtĩkĩre nĩgetha mũke mũrehe ihinda rĩrĩ iria ndini nĩ kwamũkĩra. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno ona gũkwambararia tondũ we wĩ Ngai mwega, Ngai mũtugi, Ngai mũheani. Nĩ wega nĩ tondũ wa irathimo ciothe iria ũtũrathimĩte nacio na mũno makĩria kĩrathimo kĩa muoyo ona ũgima mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa andũ aya moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai gũgũtĩĩa na mĩhothi yao ya gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmateithĩtie kũigua mũgambo waku na makawathĩkĩra na twagũthaitha nĩgetha rĩu moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ moka na wĩtĩkio atĩ ithe witũ wa matu-inĩ kiugo gĩaku nĩ gĩkũhinga mĩtũrĩre-inĩ yao kĩrĩa twĩrĩte atĩ twarehe gĩcunjĩ gĩitũ gĩa 10 tũkũgeria tuone kana ndũgũtũhingũrĩra ndirica cia matu-inĩ no ũcoke ũtũkũmĩre cianangi. Mwathani ririkana andũ aya awa mwega na mũtheru ibataro rĩothe rĩ ngoro-inĩ ciao imwe no mahote kwaria na ingĩ matingĩaria. We Mwathani wonaga hitho-inĩ twagũthaitha nĩgetha ũmaiguĩre tha ũmatungatĩre na ũmeke wega na ũcemanie nao mabataro-inĩ mao. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 manyitĩte moko-inĩ mao. Ngai twagũthaitha nĩgetha magĩtigithũkania na iria ingĩ ũmahete kĩrĩa kĩngĩ gĩothe marĩhutagia thutha ũyũ twagĩta kĩrathime nĩgetha gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigia mĩhuko-inĩ yao gĩtuĩke mbegũ ĩgwĩte tĩri-inĩ mũnoru ĩciare maita igana nĩgetha matikanage Mwathani cia gwĩteithia na matikanage cia gũtungata ona angĩ magakorwo mabataire. Marathime Ngai na kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Bwana asifiwe. Mũthĩ gwatuĩka kwĩna ageni aingĩ o ũũ atĩ matingĩaria no ageni acio nĩ ngwenda kũmeta haha
to nä ndä moä nä njå nä megå kaga na mena må tungatä ri å mwe wana må tungata hä ndä ä mwe, na koguo mchungaji na timu yaku nä tå kå må ria mwä tä kä re gå ka må twä re nä kä mwaiyä ra ka må renda kwamå kä rwo gå kå, to no tå kä mwamå kä re å må thä na å horo å cio tå nine. Koguo karibu. Yes. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time, and that is his nature. Wow, praise the Lord. Area Dean Grace and my colleague Enjoy Mutioi, Area Dean Grace tuthomete nake Chachame kirathi kimwe miaka 3. Koguo ndi guku ndi mucii. Praise the Lord. Ni undu wa andu aria mangikorwo mari ageni na nie toguo Area Dean agweta ni twoka na team tumite kuria Gathiga St Stephen na tukite nigetha twamukirwo guku ke twoka nigetha tuke twamukirwo tutuike anyu. Amen. Ona korwo ithuothe tutigutigwo amwe ni tuguthie no ni tugutiga amwe aria twamurehere. Mwathani arogocwo. Ni nyuma njuke tene no ndagia na kaundu kuria kanitha-ini wa St Stephen's Gathiga. Atumia itu a Mothers Union ni marathie Uganda na ni maranjuritie thie tene umuthi nigetha tuhoe nao, na koguo ndakiremwo ni gugiuka tene na ningiendire Area Dean guka nigetha tukorwo nawe, no riu ni undu wa gitumi kiu ndakiremwo ni guka tene. Tuma na Holy Communion Service ona ithue na koguo ndeta mutungatiri ungi nigetha nyitirire githomo-ini gia Gikuyu nigetha hote gugiuka. Andu a Mukui ni muwi ni tukoretwo na inyue ticenjetie ritwa tago Captain Mwangi ni nyenda Jesu ni undu wa kuhonokia na kuhe kirigiriro kia muoyo, na nitwoka na nyina wa Maina haha uka no kwamba kumugeithia. Mwathani agocwo. Ke tugeithania uguo tondu tutiirigaine. Bwana asifiwe. Na gukiigua kumumiss na twaturaga na inyue, na riria ndiraiguire ni kurokwo ndiraugire ndigutigwo ndauga ni nguka ndikimuone ringi. Mwathani agocwo. Ndetagwo Beatrice Muthoni wa mutungatiri Samuel Mwangi. Ndi mwega na ndi muhonoku. Ngai ni anjikaritie na thayu wake, na ningukiigua gukena ni gukorwo ndi no honokio cio na ndagika eno twi hamwe na inyu muthenya wa umuthi, na ngamenya maria matumite tuke ni mekuhinga wega, na Ngai ni eguturathima ithuothe. Ngai amurathime amwike wega na muthie na mbere no tungata. Thank you. Area Dean twoka ni undu wa kurehe patron witu wa Pastoral and Mission Committee. Na Pastoral and Mission Committee me haha ni kumoria moke inyuothe moke haha. Chairman witu haria etagwo Mark ucio roka ni Mark. Ka inyuothe Pastoral and Mission Committee. Patron witu eguku Moses. Moses uka uyu niwe turenda kumurehere uria
mena family yake niwe uratũrĩtie tũmũrehe. Nĩ ndokire ngĩona mũtungatĩri, ngĩona area dean na ngĩmwĩra hena mũthuri ngũmũrehere. Mũthuri ũrĩa ndĩrarehe nĩ ũyũ kahaha mwĩna mũtumia waku. Rĩu aya nĩo tũgũtiga tũgĩthiĩ. Aya chairman witũ haha. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Maki Kariuki na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani. Gwitũ nĩ Gathega na ndungataga ndĩ rungu rwa area dean captain, ndĩ leader na ngatongoria gĩkundi gĩkĩ kĩa pastoral mission team. Ngai amũrathime. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Moses Ngure wa Kagari, nyumĩte kũrĩa Gathega no 2 years ago tũgĩthamĩra gũkũ, na nĩ thomaga kanitha ũyũ kuma mĩaka ĩyo ĩrĩ. Njikaraga harĩa thutha he athuri tũkorwo nao harĩa nĩ manyonaga tũgĩthoma nao, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka. Mũtungatĩri witũ kũrĩa Gathega akahinga wĩra wake, akanengerana wĩra mũritũ mũno nĩguo kĩandehe kanitha ũyũ. Ona Reverend Grace ĩrĩa tũronania nake na Madam Faith marani receive wega mũno. Koguo nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kamweke ka mũthenya wa ũmũthĩ. God bless you. Nĩ kũhe mũtumia wako kahinda nake amũgeithie. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amarĩtwa njĩtagwo Juliana Wangari wa mũthuri ũgwĩtwo Moses Ngure. Ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo wa Ngai tondũ wa kũnjiguĩra tha, na ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, na nĩ njũĩ na mandatoria nĩ ngathiĩ kũu gwake matu-inĩ na ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Ona niĩ nĩ thomaga kanitha ũyũ, maita maingĩ nĩ niĩ njũkaga tondũ mũthuri ũyũ ndakoragwo kuo, akoragwo wĩra. Njikaraga harĩa thutha, na rĩu ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai ekũbangĩte atĩ nĩguo tũkwamũkĩrwo. Aya twatungataga nao nĩ ndĩmendete, nĩ arata akwa, twahoyaga nao, na koguo rĩrĩa manyumagarĩtie nĩ ndĩraigua atĩ nĩ ndĩraigua ndĩna gĩkeno na ngacokeria Ngai ngatho. Ngai amũrathime. Amwe mũke mwena ũyũ. Mawĩko makuwe Ngai nĩ magegagia mũno. Now, Wengai, one enjoy where he goes, Kwamboromu, no when yenzo the area, da konenge langoro eno, taigo. Toro makangai direndona ondigete kano yonenie ngoma ondo mega tondo ne onyendete ingekweyo kanzohera na konenge langoreno taigo
gatũrũme ka Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo kanitha. Mutungatiri ni ngwenda kuoya mweke u nigetha ngucokerie ngatho muno muno handu-ini ha kanitha witu wa St Mark's ni undu wa officially guturehere Mr and Mrs Ngure aria megukorwo magitungata hamwe na ithue thiini wa kanitha uyu, na tondu guthama tikuga ati ni uragitigire kiheo kuria Gathiga, ona guku ni kurutagwo wira wa umiceni, na kundu oguo ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho tondu wira wa mundu urumanagirira nake, kana toguo wira wa mundu uthiragira kaburi-ini. Koguo guku nikuo kwina andu aingi muno marabatara kuhunjirio gukira Gathiga. Riu kundu oguo mutungatiri thengio riu wenda kuherutha wikare thi. Thank you so much. Andu aya ni mumoi, ni muri mwamona he mundu umoi ndona andu aria maramumenya. Andu a Nazarethi mwiha, andu a Nazarethi rugamai na iguru. Andu a Nazarethi, muthuri uyu na mutumia wake ni aitura rianyu, tondu ni neighbors a ithe wa Kamau, ithe wa Kamau wa Nyenye. Wigwa ithe wa Kamau kwao ni muci uyu ungi wina perimeter wall na hena kihingo kinene, koguo kuu nikuo kwao, na kondu oguo nio mugukorwo mugitungata nao. Mwenda kumahuthira no mahuthirike niguo. Koguo ni inyu mugutua itua ria kana ni mugwika atia, ni mukumahuthira, ni mukwenda kumawelcome officially. Mutigiuke mumageithie mukimeraga karibu Nazareth. Itura riu mwathie cell group yo itagwo Nazareth. Na nio mugukorwo muri ashirika ayo. Wambugua ni oka muno hau nigetha oke. Nderwo ati mena nginya marigithathi matigiuke na mutumone Faith na aciangi. Ngatho ici ndacituma mwathi wakwa ni undu wa ciama nene uningĩire ũratura kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku we Imanueli. Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩamba rarĩrĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nditina ndihũnene ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra ngaigua guoya roho rĩa wakĩheire, nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko niĩ ngomĩrĩria. Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa niĩ nĩnguone wĩ mwega Jesu kĩamba rarĩrĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene cũthĩrĩria wone ngoma wĩra-inĩ aroiga tũtingĩtoria. Mĩrimũ mĩingĩ akarehe ya gĩcacĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ithuĩ tũrĩa toria. Mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega Jesu rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Bwana asifiwe. Itura ria Nazarethi anga nĩ rĩroimia mũno,
ndona njogu oro haha oro riu na njogu turamwamukirire guku March riu nake akiri wa itura ria Nazarethi. Riu Nazarethi ni muona uria maundu manyu maraikara, acirika maroka kuu mumamenyerere andu aya tondu tutikamamukira ni akanitha wa Anglican, tutire igongona turamarutira, koguo no kumahoera ngumahoera nigetha tukimamukire guku kanitha-ini witu na niguo matungate hamwe na ithuĩ. Faith we mwega, we ni waragia aya ngo uria witagwo mwega kanitha. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Faith Wanjikũ wa Ngure Juliana, na nĩtũkenete mũno nĩ gũka gũkũ na gũtwamũkĩra. Praise God. Praise God again. My name is Ian Kagari Ngure, and I believe in God, and I thank you for welcoming us. Okay, thank you very much. Turiai maru. Ngai mwega na muigua ni tukwenda gugucokeria ngatho muno tondu wa wihokeku waku Mwathani, ona ni undu wa tha ciaku nyingi, ona irathimo nyingi iria urathimaga andu aku. Thengio Mwathani tondu we niwe urathimite Ngure na mutumia wake na ciana ciao, ukamahe uikaro thiini wa itura riri, o ta uria werire Ibrahimu oime bururi wake nigetha ukamurathime. Mwathani turetikia ati uramarutire gathiga wina mubango waku wa goro wa guthie na mbere na kumarathima na kumeka wega. Thengio ni giikaro kiria uramaheire, ona ni thengio Ngai ni tondu uria uramaheire wendo wa gutungataga kigongona-ini giki. Twaguthaitha nigetha Mwathani witikire kumoya moko-ini maku, na nigetha muthamaki wa muoyo umarathime no matheremie, umoimagaragie ukimacokagia no ture umahithite haria matangikinyirika ni thu. Ikarania hamwe nao na Mwathani magithie na mbere gugutungata thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku. Ureke wega waku ikarage iguru riao na umaciarage maciaro Mwathani o maria mari kugocithagia. Twamamukira riu thiini wa kanitha wa St Mark's Mukui, thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru. Amen. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Twagucokeria ngatho Mwathani tondu we niwe urathimaga andu aku no kamahe kĩo ona gĩa kũruta wĩra na moko mao. Tukwenda gugucokeria ngatho ni tondu wa family ĩrĩa ĩrutaga wĩra ũyũ wa kũrĩma ngũkũ, na ithe witũ wa matu-inĩ muthenya wa ũmũthĩ marehe maciaro ma mbere ma wĩra wao kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, nigetha rĩtuĩke igongona rĩa gũgũthaitha nigetha ũmahingũrĩre biacara, na ithe witũ wa matu-inĩ rĩtuĩke igongona rĩa gũgũthaitha ona nigetha ũmenyerere wĩra wa moko mao, na nigetha mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ndaimono cigatũma kũgĩe na mũmitũko thĩinĩ wa ciugũ, andũ aku makahinga ciugũ. Roho ũyũ nĩguo twaruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, na twagũthaitha nigetha rĩrĩa andũ megũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ umarathimage no matheremagie na matikanage thoko. Ngai maririkanage no mekage wega. Twarana hamwe nao na ithe witũ wa matu-inĩ wĩra wa moko mao twawĩta mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Alright, tutanathiĩ kiugo-inĩ, hena maundu merĩ ngwenda kũririkania andũ tondũ andũ nĩ mendaga gũikara makĩririkanagio. Wa mbere nĩ atĩ
andu aria mena andu maraigirirwo moko ni muramenya muthenya wa Saturday no yukite niguo tugakorwo twina muthenya wa Thanksgiving. Koguo andu aria maraigirirwo moko ni magoka guku thaa 3 hamwe na aciari na arugamiriri ni tugakorwo na igongona ria ngatho. Na ni njui ni mwi wega mundu ndagithia gucokia ngatho moko matheri. Koguo mwitikire kumahariria nigetha tugacemania muthenya wa Saturday sorry. Ino wengi ni ati andu othe akama metikire gutithia thutha wa githomo ni mwi haria mucemanagia mwitikire gucemania. Ucio ungi gwe kaundu gakoretwo gagithiungo guci andu maikara muno magakuririkanio ni mariganagirwo ni mwe kanitha witu ni wa mutaratara kana muti uyu guo na kanitha witu ni uri watho ti uria mundu ekaga uria ekwenda ni kuri watho uria wathaga kanitha na ni gukoretwo kwina challenge ni undu wa anake aitu magimara makinya handu heho mahikania na ni marari na commitment nene muno ya kanitha na ni marokaga giathi na ni marathire marakinya thi gingi kundu na kurahungurwo na kuraingirwo na kuraikarwo matirehinga giathi. Urona mundu arathio na mbere na guthie na giathi ta hatari undu wikikite. Ni wega kumenya ati kanitha nduna cenjia ona century ino ya cenjia. Kanitha no uria watarie kiambiriria na noguo tarie riu na noguo gutura tondu ni watho wa kanitha na no muhaka wiki atia urumirirwo. Ni tumwendete muno our brothers muri andu agoro muno no ni wega kumenyerera akorwo ni uraumire mutaratara-ini na urakinya handu uragia na mundu na ndunagera kanitha-ini uroka uratwira ni wageire na mundu kindly witikire kwihinga giathi nginya riria uhoro ucio gathondekwo. Ni twaiguana kanitha twi hamwe uguo niguo kuri andu aria turi kanitha-ini tene githio cio tiguo mutaratara no cio urakiririo ona ewe hinge giathi nginya riria uhoro ucio ugeoka atia ugathondekwo. Uri ungi tondu maundu mamwe makiraga na matiaragio kuri andu mathire kwa registrar na magikira hiko ciao kwa registrar na magioka na magiikara thi na magikira maturaga mahingitwo giathi na maikaraga oro uguo tondu ni magire guthio theri-ini. Mundu wothe wathire kwa registrar ndwehirie tondu ni wathire imwe ni tuthiaga ni undu wa itumi cia wira mwitikire guka turathime ihiko icio na korwo muoka muthenya umwe wothe tucirathime ciothe tumuhingurire tondu maundu mamwe makoretwo magitu take by surprise ukaiguaga mundu ni ekire kihiko no we ciragia mundu aikaraga na kuria. Koguo ungikorwo wekire kihiko gia kwa registrar na gitire kiarathimwo kanitha-ini itikira guka tondu procedure yo kurumirira ti nditu ndurathie riu ningi kuria gucaria search kana maundu maria mangi no guka muguka turathime hiko icio horo ucio wiki atia uthire turathime icohe cianyu tumuhingurire mucoke guthie giathi. Hau ni twaiguana wa muthia na tiguo munyinyi muno ni gwenda kumuririkania ati ni turari na ihinda rinene muno ria campaign na githurano na kuri andu marari na kio muno gia kwihinga ona kuhoya na ithuothe ni turahoyaga. Wa mbere ni tugucokeria Ngai ngatho tondu ni aratuheire bururi wina ki githurano kina thayo. So far so good no twire Ngai ni wega. Ngiugi atiriri githurano giathira ihenya ni riri mundu uria uhotaga na ni riri mundu uria uhotagwo. Uma ni ati ni turagire na thirikari o hari uri muthenya wa Jumaine ni tuonire swearing in na koguo bururi uyu wina president uikarire giti na gutire hindi bururi ungikarirwo giti ni andu aigana ni andu eri ihinda rimwe. Tuitikire tuge kama vile Waswahili wanavyosema yaliyopita si ndwele tuyagange yajayo. Twarikia kuga uguo njugi atiriri ithuothe mundu wothe wi thiini wa bururi wa Kenya jendete kumakania turi athuri kana turi atumia munyite wega tuhana ta andu marakuire ihu ria miaka 5
Njogu niwe kuaga ihinda rĩrĩa inene muno rĩa mĩaka igana rĩa mĩaka 2. Rĩu ithuĩ tũhete Njogu compare na mwaka ũmwe na nuthu, tondũ ithuĩ tũrakuire rĩa mĩaka 5. Ndĩroiga ũguo nĩ ũndũ kĩ? Tondũ nĩ tũgĩaga na kĩo gĩa kũhoera bũrũri na tũkagĩa na kĩo gĩa gĩthurano, no twaingĩria andũ tũmatigaga meke ũrĩa mekwenda. Ũhoro witũ na mahoya ũgakinya kĩ? Ugakinya muthia. Already no ũraigua andũ maranegena, tũrĩtwo maguta nĩ mekũgwa, tũrĩtwo mũtu nĩ ũkũgwa. Njugi atĩrĩrĩ, twĩna ihu rĩa mĩaka ĩyo. Akorwo thirikari ĩno nĩ ĩkũrũgama nĩ ũndũ wa niĩ nawe, nĩ wĩra witũ gũtirĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩkuo, na to kũmĩtirĩrĩra nĩ kũhoya Ngai nĩgetha bũrũri wathwo ũrĩa Ngai ekwenda, no ti ũrĩa andũ mekwenda. Tondũ wathwo ũrĩa andũ mekwenda githĩ to kũrĩkĩgĩa mathĩna. Koguo rĩ, ashirika ithuothe twĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, o mũndũ eĩkĩre mũbango-inĩ aigue atĩ ena ihu rĩa mĩaka igana rĩa mĩaka 5, na tũhoe very seriously, tondũ nĩ tũĩ wega atĩ mehia ma mũthamaki mahũrithagia rũrĩrĩ rũgima. Koguo nĩ wĩra witũ tũnyitĩrĩre mũthamaki ũrĩa wĩkuo. Nĩ tũraiguithania. Rĩu kana ũrarĩ nĩ ũramũthurire kana gũtiramakania egĩtĩ-inĩ, rĩu nĩ wĩra wa kwĩra Ngai ũyũ rĩu mwacũhie ũmũthondeke ũrĩa ũkwenda, mũcenjie Mwathani ũmũtue kĩrĩa ũrenda, na nĩgetha bũrũri witũ ũhote gwĩka atĩa, na tũtige gũikia moko tuge kama mbaya mbovu. Hapana, twĩtĩkĩre kũhoya na kũrũgama na gũthaithana, tuge yote yanawezekana. Rĩrĩa kwĩ Ngai maũndũ mothe nĩ mekaga atĩa? Nĩ mahotekekaga. Rĩu mũtũrĩre nĩ ũrathiĩ mbere na Ngai nĩ mwega, no tũririkane ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũnyitĩrĩra. Ithuĩ tũtithomaga rũgano rwa Harũni na Huri? Rĩu yo menye kwaga gũthiĩ wega nĩwe, tondũ we nĩ ũraigire moko. Tweragwo Musa aiga moko thĩ Isiraeli nĩ kũhotwo ũrĩa ahotagwo, na nĩkĩo kwagĩire na Harũni na Huri nĩgetha mamũnyitagĩrĩre moko ndakae gwĩka atĩa. Kuma ũmũthĩ wĩcenjie rĩtwa thĩinĩ ya kĩroho, wĩĩte Harũni, na niĩ thĩinĩ ya kĩroho ndĩcenjie rĩtwa ndĩĩte Huri, nĩgetha we wanyitĩrĩra kuo ũrĩo na niĩ nganyitĩrĩra kuo motho. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere. Thank you. Thank you area dean nĩ ũndũ wa hau twakinya nĩ twacokia ngatho, ona captain gũkĩrehe andũ a gwitũ Gathiga, marehe angĩ a gwitũ Gathiga, na nĩ magĩtũkora nĩ twagatha Ngai. Nĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai na nĩgetha twĩharĩrĩrie tũkĩheanaga mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Nĩ tũkũina rwĩmbo rwa 127 nĩgetha area dean atũrehere kĩrĩa aharĩrĩirio nĩ Mwathani. 127 kwĩna rũĩ rwa thakame. Kwaya.